Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩgũnda. Reke tũingĩre ndereti igĩrĩ tũgũkorwo nacio. Tũkona ndereti ĩgiĩ ũhoro wa mĩrĩre mĩega na tũkona ndereti ya kũramata mĩciĩ. Koguo icio tũgũthiĩ ihenya ihenya nĩgetha mũndũ wothe aigue ahutĩtio handũ hake. Ndĩrenda twambĩrĩrie na ũhoro wa mĩrĩre mĩega na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ kwĩhinga. Kwĩ andũ mekaga kĩndũ gĩtagwo intermittent fasting. Ũkaigua mũndũ araiga atĩ ndarĩa ngacoka kũrĩa rũciũ kana ngacoka kũrĩa mathaa mangĩ. Ĩyo ĩtagwo intermittent fasting kana kwĩhinga, na gũteithagia atĩa mũndũ harĩ gũte ũritũ na ũhoro wa kũmenyerera ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna mũtaaramu wa mĩrĩre ũgwĩtwo Dr. Rose John, na nĩngwenda kũigua ciũria ciaku, na nĩndamenya to niĩ wika ndĩna thĩna wa kũigua atĩ ũritũ ũrĩa ndĩnaguo na no nyende kũigua ngĩnyihanyihĩrwo. Onawe harĩa ũrĩ nĩ nyende kũigua kũnyihanyihia ũritũ, na aingĩ nĩ arĩa marageria gũthiĩ nginya gym. Ciũria iria ndĩratũmĩrwo gũkũ thĩinĩ wa studio, mũndũ agathiĩ gym akageria akageria, gũtira kũnyitanire biũ, gũtirĩ kĩndũ arate kiro, ũgĩcoka ũkona tarĩ kuongerera ũrongerera. No niĩ haha njũrie njokie maũndũ mau, ndĩna mũtaaramu nĩgetha akũrĩrie ũmũrie ciũria. Etagwo Dr. Rose John. Karibu sana, Dr. Rose John, na twĩrĩgaine tene mũno. Thank you mũno. Karibu sana. Thank you. Ndirarĩ kuo tondũ ndirarĩ Canada. Ndarĩ cukuru. But nĩ ndĩracokire January. Yeah. Kana ndũrathomagĩrwo maũndũ maya ma mĩrĩre? Yeah. Ndĩrathomagĩra ũhoro wa mĩrĩre na natural medicine. Oh. Na kũu nĩ njiguaga nĩ maroraga maũndũ mũna ma health na njĩra nene mũno. Mũno. Ndĩroire course ĩtagwo naturopathic course. Naturopathic? Yeah. Ĩyo nĩ kuga atĩa? Naturopathic doctor nĩ mũndũ ũrathondeka mĩrĩre, ũrathondeka mwĩrĩ na mĩrĩre na ndawa cia kĩmerera. O gũtirĩ ndawa ũramũhe? Ndawa cia kĩmerera. It's naturopathic. Yeah, naturopathic. Nĩ ngwĩka course. Research yakwa kaũndũ-inĩ ta kau. Na thĩ cio kĩhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Na Ngai nĩ mwega na nĩ ngenete. Tugaga knowledge is power. Tondũ wathiĩ kũrĩa nĩ ũrahingũka meciria na ũkona maũndũ maingĩ, na maybe some things you knew they are positive, ũgakora wagĩrĩirwo kũmenya makĩria wa ũrĩa ũroĩ. So that's how nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ta twĩre intermittent fasting kana ũhoro ũcio wa kwĩhinga, ũkaiga atĩrĩrĩ, ndehinga irio ũmũthĩ atĩ ngũrĩa thutha wa mahinda maigana, ũteithagia atĩa handũ mũndũ akĩenda gũte ũritũ, na ũteithagia mwĩrĩ na njĩra ĩhana atĩa? Mũndũ akĩenda kwĩhinga, kwanza ũrehinga nĩkĩ? Nĩ kũrĩa ũrarĩaga, rĩu ũrenda gũtiga kũrĩaga nĩgetha ũreset mwĩrĩ waku. Tugaga atĩrĩrĩ, kwĩhinga nĩ ta factory setting, ũracokia mwĩrĩ handũ haraihu mũno nĩgetha mwĩrĩ ũhote kwĩ-recreate rĩngĩ. So rĩrĩa ũrarĩa rĩ, mwĩrĩ wĩkaga atĩa? Tondũ andũ aingĩ nĩ mendete kũ fast, no ndangĩhota kwĩhinga atekũmenya bata wa kũ fast. Rĩu ndĩna demonstration ndĩrenda kũmahe haha. Ũyũ nĩ mwĩrĩ waku, example ya mwĩrĩ waku. Rĩrĩa warĩa rĩ, mwĩrĩ Nĩkĩ kĩu nĩkĩ gĩkĩ ũrenda gwĩkĩra? Maya nĩ maĩ. Nĩ Matarĩ maĩ kĩndũ, no rangi. Ĩĩ, no Oh, rangi. so nĩ Nĩgetha maĩ. matuĩke visible. So maĩ maya, ici nĩ irio ũrĩaga every day. Ici tuwe nĩ mũhano, nĩ ta irio. So warĩa, wĩra wa mwĩrĩ nĩ kũiga. Warĩa, wĩra wa mwĩrĩ nĩ kũiga. Every time warĩa, wĩra wa mwĩrĩ nĩ kũiga. Ĩ, wathiĩ kĩoro. Koguo warĩa breakfast nĩ ĩraiga, tondũ that is waste. Kĩoro gĩtiagĩrĩirwo gũthiĩ thĩinĩ wa thakame. Koguo that is waste. So every time warĩa, mwĩrĩ ũkaiga, na every time wekĩra irio, he kĩndũ kĩraizaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, kĩndũ gĩtagwo insulin, na mwĩrĩ no mũhaka ũheane insulin nĩgetha ĩ balance, yohe ĩ balance cukari, kuoya cukari ũrĩa wĩ thĩinĩ wa irio ciaku iria ũrĩire, ĩtware thĩinĩ wa cells, na thĩinĩ wa cell kũrĩa ĩtwaraga, ĩtwaraga thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo mitochondria. Thĩinĩ wa cell, mitochondria is the powerhouse of the cell. Na twathoma biology ũkaigua tarĩ o ng'ano. Mitochondria is the powerhouse of the cell, na nĩyo ĩabsorbaga carbohydrates kana glucose. Ĩhũthagĩra glucose nĩgetha tũhote kwaria ũguo tũraria, ũhote kuona, ũhote kũgĩa kũo kũruta wĩra waku o mũthenya. Ũhũthagĩra cukari. Cukari nĩyo betũrũ ya mwĩrĩ. Koguo na every time cukari wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, na ti cukari ũrĩa wa gũkoroga cai-inĩ, kana ti cukari wa soft drinks, kana ti cukari ũyũ ũngĩ wĩkĩragwo wa Ndawona. factory. Wona cukari ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ mwĩrĩ nigetha ũhote kũfuel mwĩrĩ, ũngĩkĩra cukari ũrĩa wagĩrĩire, mwĩrĩ nĩ ũkũfuel ũrĩa kwagĩrĩire na insulin nĩ ĩkwambata. Insulin yagĩrĩirwo, warĩa, insulin yambate like 2 hours. After 2 hours insulin yagĩrĩirwo nĩ kũgũa. Tondũ ndĩna kĩndũ ĩrathĩa. Tondũ gũtirĩ kĩndũ ĩrĩa ĩrathĩa. Koguo yagũa rĩ, ĩthiĩ ta 4 hours, 4 to 5 hours, nĩgetha ũrĩe rĩngĩ nĩgetha yambate. So tũke haha gĩthĩnji, every time you bite, the body gives insulin. Tondũ ndarĩa tũcũgũ hau ũguo, he tũcũgũ ndarũma tũnini hau, ndakora mũndũ akĩrũma ndarũma. Rĩu ũkorwo na cukari, the body will have to give insulin. Tũcũgũ tũu nĩtũgũtua mwĩrĩ wakwa ũtuĩke cukari, nĩ kũgĩa Angĩkorwo cukari. Cina cukari. Njũgũ ĩna protein. Nĩwona? So na ĩna fiber nĩ ũndũ wa ngothi ĩrĩa ya njũgũ. But kĩndũ kĩna cukari ũngĩ bite, the body has to call for insulin, which is a hormone. Nĩ hormone. Koguo yetia insulin rĩ, every time you ĩtegetia insulin, rĩu ũkoraga mũndũ nĩ arĩa from breakfast to dinner at midnight. Tondũ andũ aingĩ marĩaga dinner midnight. Ĩĩ. Akinya wĩra, akinya mũciĩ, kĩrĩa ekũrĩa ndegũtara ta dinner, no nĩ tondũ wa gũikara na gũtirĩ ũndũ araruta na ndarenda gũthiĩ gũkoma, e harĩa metha-inĩ arĩkora kĩrĩa aranjia ũtukũ. So every time you eat, the insulin spikes, insulin ĩkambata. Koguo gũtirĩ hĩndĩ insulin yaku yũkaga thĩ. Koguo every time insulin ĩ igũrũ, na insulin ĩ igũrũ, it is a havoc to the body. Ũkũrwara mũrimũ wĩtagwo PCOS nĩ ũndũ wa insulin gũkorwo ĩ igũrũ. PCOS nĩ kuga atĩa na nĩ ũndũ wa mũndũ kũnyita? PCOS nĩ kũrwara thĩna wa hormones. Insulin ĩgathũkia hormones ciaku, ĩka imbalance hormones ciaku thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ ũkũrwara diabetes. Cukari. Too much of insulin. Andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ, insulin ĩrwaragia diabetes peke yake. Not only diabetes. Nĩ ũkũrwara wĩna insulin nyingĩ, nĩ ũkũrwara mũrimũ twĩtaga high blood pressure. Too much of insulin, it gives high blood pressure to the body. Too much of insulin nĩ ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo cancer. Too much of insulin in the body. So insulin to mwaka rĩrĩa ũrĩthimwo nĩ ndagĩtarĩ one cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ atĩ nĩguo wĩna excess. Insulin nĩ ĩtũmaga mũndũ aimbe, agĩe na kiro nyingĩ. Too much of insulin in the body, tondũ insulin nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ mwĩrĩ na nĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mwĩrĩ, no ĩngĩrutwo in excess nĩ kwambĩrĩria kũ imbalance the body chemistry na yagĩrĩire rĩu kũ work against you. No ndĩgũkwagĩrĩra. So every time warĩa, mwĩrĩ ũkaiga. Ũgakora mũndũ arĩaga from January 1 gĩthĩnji nginya December 31st. So what happens, this person have been eating one year, 2 years, 3 years. Koguo wĩra wa mwĩrĩ nĩ kũiga. Ũrongerera kiro nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ ĩroya cukari ũrĩa nĩ waihũra thĩinĩ wa cells, cell ikauga, "Ca, tũtikwenda cukari rĩngĩ tondũ it is too much for us." Nĩ tũiganire ũrĩa Nĩ tũkũhũthĩra. Tũiganire ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Koguo cell ĩgeka atĩa? Ĩkoya kĩrĩa mwĩrĩ ũkoya cukari ũrĩa ĩka convert into fats. Ũkaigwo kũ rĩu? Ũkũigwo kũ? Ĩka no ethe ige haha nda-inĩ maguta marĩa, no ige gũkũ moko-inĩ maguta marĩa, no ige gũkũ ciero-inĩ maguta marĩa mwĩrĩ wethaga, na no ige mĩkiha-inĩ thĩiniĩ kana ĩige nja wa mũkiha. Mũkiha ũkundere kuma na nja kana ũkundere kuma na thĩiniĩ. Na nĩkĩo ũiguaga kwĩna andũ twĩna kĩndũ twĩtaga atherosclerosis, thĩna wa kũnyitwo nĩ heart attack, thĩna wa kũnyitwo nĩ stroke. Ũranyitwo nĩ stroke nĩkĩ? Mĩkiha nĩ ĩkunderete from outside and from inside. Ĩna kĩndũ gĩtagwo cholesterol kana ĩna kĩndũ gĩtagwo fats inside. So mwĩrĩ wethaga gwa kũiga maguta. Insulin rĩu ĩgwetha kũndũ gwa kũiga cukari. Yetha kũndũ gwa kũiga cukari, nĩ kũiga cukari thĩinĩ wa liver as glycogen. Very good. Kĩũria rĩu kĩkĩ nĩ gĩkĩ: nĩ watarĩria kĩrĩa gĩtũmaga andũ magĩe na kiro. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ athiĩ gym na nginya bado ũgacenjia mũrĩre na bado no ũrongerera kiro? Kwĩna factors nyingĩ cia gũtũma ũgĩe na insulin resistance. To irio peke yake. Kwaga gũkoma. Yes, kwaga gũkoma nĩ ũrahe pressure body defensive mechanism. Na kwaga gũkoma, andũ magagĩrĩra ũndũ mũhũthũ. When you don't sleep, you suppress the system, the body defensive mechanism, by the body giving too much of stressors in the system. Na tugaga atĩrĩrĩ, waga gũkoma, tukĩrwo ũkome mathaa 8, mathaa 7 nginya 8, no andũ aingĩ tũkomaga mathaa maya 2 tũgokĩra, kana mathaa 3 ũgokĩra, na ũkamenyeria mwĩrĩ waku ũguo. Hena mũndũ kana andũ managĩa cancer nĩ kwaga gũkoma. Yes, the body, you need to sleep to regenerate. So waga gũkoma, you are not regenerating. Haya, ĩno ĩrandeithia atĩa na gũte kiro? Gũkoma kũrandeithia atĩa na gũte kiro kana Ĩka balance kana hormone, kũnyihanyihia? Tondũ waga gũkoma, ũkakorwo na kĩndũ twĩtaga hormone imbalance. Ndaria na language ĩrĩa mũndũ e mũciĩ akũ understand. Wagĩa na hormone imbalance rĩ, mwĩrĩ ũkageria kwĩ fight. Mwĩrĩ wageria kwĩ fight rĩ, ũgathondeka maguta. Maguta nĩmo mateithagĩria mwĩrĩ kwĩ fight, kwĩ protect. Oh, nĩ ndanyita. Wanyita rĩu? Ĩĩ. Mwĩrĩ wathondeka maguta ũkĩgeria gwĩ protect na stress ĩno ya kwaga gũkoma. So ĩga ĩke protect in a wrong way, ĩga create a lot of fats in the Haya. system, ũkongerera kiro. Mũndũ ũthiangĩte mĩaka, wĩna mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ rĩ, wamwĩra athiĩ akoe cuma kana athiĩ gateng'ere kũrĩa karura rĩ, kiro itirathira, kiro itiracenjia. Ah, kũrĩa ona ndararĩa mũno, no arathiĩ agĩkoraga akĩongerera. Mũtumia ũkinyĩte menopause kana mũtumia akaremwo nginya nĩ kũnyihanyihia ũritũ, harathiĩ atĩa? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩ irio. Nĩ irio, gĩthĩnji. Tondũ nĩ tũrarĩa kĩndũ gĩtagwo a lot of junk foods, nĩ tũrarĩa a lot of ultra processed foods, nĩ tũrarĩa no mera tuga don't eat junk foods, don't eat ultra processed food. Ndũkarĩe irio ici. Irio processed ti njũru, but when it come to ultra processed food nĩguo njũru, tondũ mbembe ũngĩoya ũthiĩ ũthĩe rĩ, that is processed. Njũgũ ũngĩoya ũthondeke peanut rĩ, that is processed. No rĩu ũngĩoya waru ũthondeke crisps, ũngĩoya waru ũthondeke French fries ciathũkĩra kũ? Waru ti njũru, no rĩrĩa wathondeka chips rĩ, nĩ wongerera too much of oil. Maguta. Maguta maingĩ. Nĩguo. Nĩ wongerera too much of salt, nĩ ũkũrĩa cumbĩ mũingĩ tondũ tũitagĩrĩria cumbĩ ũguo tũkĩrĩa waru. So na tukongerera nginya gĩtĩ tomato. Na tukongera kindu gitagwo tomato sauce, na ti tomato, it doesn't have tomatoes. Ni mutu wa mbembe na vinegar na cumbĩ na bado na sukari, igathondeka kindu gitagwo tomato sauce. Riu ugacoka ukongerera indo icio iguru wa ki? Iguru Wa wa chips. Wa chips ciaku. Koguo ukuria too much of salt, urie too much of sugar na urie too much of oil, na nikio tũregaga processed food, tondũ cikoragwo na additives. These additives na preservatives nĩ ithiaga against your body, na rĩrĩa mwĩrĩ waku ũregeria kũ defend against this chemical, ĩkũ defend na thĩna wa gũthondeka maguta thĩinĩ wa system, ngĩhũthĩra language ya mũndũ ũrĩa ũkũhota kũ understand kũrĩa mũciĩ. Haya. So mũndũ arongerera kiro nĩkĩ e thĩinĩ wa menopause? Bado no irio, tondũ chemical iria rĩ nĩ iroka kũ imbalance hormones ciake, tondũ wagĩrĩirwo rĩrĩa ũragĩa na menopause, hot flashes should not be issue. Kũgĩa na hot flashes ũgathigina nginya wakoma wodi, ũgakora mũndũ athiginaga ũguo mũno nĩ tondũ nĩ arahũthĩra cukari. Andũ aingĩ arĩa me menopause na macenjetie irio na matimenyaga, makoragwo no kahinda gathirire na gũtirĩ ũndũ ũngĩ oĩ. Ndarwaraga, ndaiguaga ũru. No nĩ kũrĩ mũndũ ũrwaraga nginya agathiĩ wodi. Nĩ kũrĩ mũndũ wongagĩrĩra kiro, akageria kũhũthĩra detox, ageka atĩa, no ararega kũgũithia. Nĩkĩ? Tondũ one thing, ena hormonal factor. Second thing, what is triggering the hormonal factor? Nona wathiĩ ũkerwo wĩna hormonal issue, nĩkĩo ũtaragũithia kiro, wĩna thyroid problem, nĩkĩo ũtaragũithia kiro. But what causes thyroid problem? When we don't go to the causes of the diseases, nĩ gũgũka thĩna. Na ngauga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku ũhana pond gĩthĩnji. Nĩ ũndũ wa kũrĩa ũru, irio iria tũtũrĩte tũrĩte ũru, ĩgekĩra kĩndũ, na irio icio nĩcio fuel ya mwĩrĩ, na irio ici nĩcio fuel ya cells ciaku, nĩcio cirarĩo nĩ cells, igahota gũkũhe kĩndũ gĩa kũgi, ikahota kũhe thirikari kana kĩndũ twĩtaga borithi cia mwĩrĩ waku matharaita ma kũrũa na pathogens mangĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri. Thirikari investaga so much with the security system nĩgetha gũtirĩ thiritũ ĩngĩingĩra thĩinĩ wa thirikari matekũmenya hena kindu kiuru kirenda kuingira thiini wa bururi na nĩ gĩkũrehe destruction. The same thing, na tondu riu nĩ mainvestĩte kũigana na intelligence na borithi ciothe, mwĩrĩ waku ũkoragwo ũhana ũguo. So when you don't invest in your body, kũ invest gwĩkĩra wigi ya goro, kũ invest gwĩkĩra nguo ya goro, no kũ invest nĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩgetha body defensive mechanism, hinya wa mwĩrĩ wa kũrũa, ihote kũrũa. Na investaga na kĩ? Na kũrĩa irio njega, tondũ kwĩna irio njũru, na twanabundithia haha ũhoro wa irio njũru. Irio njũru ciĩkaga atĩa? Irio njũru, ngũkũhe analogy, nĩ ta thamaki. Tuwe mfano, ĩno nĩ thamaki. Thamaki ĩno rĩ, ĩ thĩinĩ wa pond. Wona thamaki ĩno ĩkarwara. Thamaki ĩno yarwara rĩ, ũgoka ũkaruta thamaki ĩno, na yarwara nĩkĩ? Tondũ maĩ marĩa me thĩinĩ wa pond nĩ makorwo me contaminated. So nĩ yarwa, thamaki yarwara. So ngũka ndute thamaki ĩno, ndĩmĩtware, ndĩmĩhe ndawa, njoke ndĩmĩthũkie thĩinĩ wa pond, nĩ gũtiga kũrwara? Aca. Koguo ĩkwenderea na mbere kũrwara. So ndĩrĩtũraga ndoya thamaki, ndamĩhe ndawa, as long as ndawa ĩyo thĩinĩ wa thamaki, ndamĩcokia thĩinĩ wa pond, nĩ gũikara thikũ cigana ũna, ndawa yathira hinya, thamaki ĩrĩa ĩkarwara. So what I was, am I supposed to do? Nĩ kũruta thamaki ĩno, ndĩmĩige pond-inĩ theru, njoke njite maĩ maya tondũ nĩmo contaminated, thambie pond, njoke njokie thamaki yakwa thĩinĩ wa pond. Rĩu ndĩkũrwara, nĩ ndamĩthondeka na nĩ ndamĩcokia thĩinĩ wa pond theru. That is what we call detoxification. Detox nĩ kuga atĩa? Detox nĩ kuga ũguo ndagũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩrĩa irio njũru, na nĩ ũndũ wa kũrĩa irio njũru rĩ, thamaki ĩno nĩ cells ciaku. So cells ciaku ikarwara thĩinĩ wa mwĩrĩ. Cells ciarwara rĩ, ikaremwo nĩ kũ fight diseases. Yaremwo nĩ kũ fight diseases rĩ, ũgathiĩ thibitarĩ, ukaheo irio, ukaheo, sorry, ukaheo ndawa, ukanyua cia cukari, ukanyua cia pressure, ukanyua cia arthritis, ukanyua cia gas, ukanyua cia constipation. No wacoka muciĩ rĩ, ũracoka thĩinĩ wa pond ĩna gĩko. Wacoka mũciĩ, ndũgũcenjia lifestyle, ũgũthiĩ na mbere kũrĩa ũrĩa ũrarĩaga, ũgũthiĩ na mbere kwaga gwĩka exercise, ũgũthiĩ na mbere kwaga kũnyua maĩ ma kũigana, ũgũthiĩ na mbere kwaga gũkoma toro wa kũigana, ũgũthiĩ na mbere kwaga kwĩhoka Ngai na kũhoya na gũcokia ngatho, ũgũthiĩ na mbere gũikara the same same lifestyle. Wacokia thamaki o pond-inĩ ĩrĩa. Koguo rĩrĩa ũranyua ndawa rĩ, wĩ mwega, ndawa ciathira rĩ, ũgũcoka o harĩa. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũthambĩrie cells ciaku environment. We detoxify the blood from the cellular level, nigetha mwĩrĩ ũhote kũ break down. Ona rĩrĩa ũra fast, when you fast, the body breaks down the toxins. Ira irageria ku break down gĩko, na the first thing ĩkũ break down nĩ glycogen in the liver. No kũngĩkorwo kwĩna gĩko thĩinĩ wa nda, ta rĩu niĩ nĩ ndĩrambirie kũ fast. Ona ũtahũrĩire thimũ, ndambĩrĩirie kũ fast. Ndambĩrĩirie kũ fast on Tuesday. So Tuesday getha fast rĩ, my last meal ĩrarĩ on Tuesday lunch time. So after that Tuesday lunch time, hwaĩ-inĩ ũcio ngĩnyua ndawa ya gũthambia nda, tondũ nĩ ndĩrenda kũ fast. So ndathambia ndawa ya ndanyua ndawa ya gũthambia nda rĩ, nĩ ndaruta gĩko. Koguo ira rũcinĩ rĩ, ndĩrarĩ mũtheru pa nda, ndĩrĩ kĩndũ. So ndirĩ kĩndũ ndĩranyuire tiga maĩ njĩkĩrĩte cumbĩ, na ti cumbĩ ũrĩa wa kawaida wa table salt, nĩ Himalayan. cumbĩ wa Celtic salt kana Himalayan salt kana kĩndũ gĩtagwo sea salt. Icio nicio cumbĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra maĩ, ũgekĩra maĩ macamĩre kũraihu cumbĩ. Nĩkĩ? Nĩgetha maĩ macio ndanyua rĩ, ndirenda kũnyua ningĩ maĩ maingĩ mũno, ndĩrenda nyue maĩ mariteirwo nĩ mwĩrĩ, mathiĩ nginya cellular level, mathambie gĩko kuma cells-inĩ ciaku ciakwa, nĩgetha gĩko kĩu kiume na njĩra ya mathugumo. Kĩũria kĩngĩ. Rĩu rĩ, andũ aingĩ marageria gwĩka ũguo gũkarema. Koguo nĩ ta gũthiĩ gym, wanjĩra nĩ ta pod, wathiĩ gym rĩ, bado wacoka o mũciĩ, ũrĩa irio iria ũrarĩaga rĩ, no wĩra wa tũhũ waruta. Ta rĩu nĩ tũrona andũ marohwo nginya waya magego, nĩ oho waya nĩgetha ahote gũkorwo na temperance. Nĩwona anyue, atige gũtanuka, akorwo akĩnyua irio ciĩ thĩe. Mũndũ akohwo magego? Mohetwo waya, ndũrĩ ũrona? Aca. Hena slimming wire, thiĩ kũngũ nĩ ũkũmĩona. Slimming wire, akohwo haha, akohwo haha, na nĩma aikaranga nĩ ekũgũithia kiro. Nĩ egũcoka athiĩ arutwo waya icio, egũcoka eke atĩa? Egũcoka o body-inĩ ĩrĩa ĩna gĩko, tondũ egũcoka the same same lifestyle. Na rĩu rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩa kũmũteithia gũ control. Njugaga atĩrĩrĩ, Gĩthĩnji, tiga gwĩka ũndũ ũtekũhota kũ maintain. Nutrition is something that you can maintain, tondũ no ũrĩe one meal in a day, one meal in a day or two meals in a day. Ĩ And mũndũ you'll ũrĩa be able to ũhũtaga, maintain. ta rĩu ta ningĩcokete kũhũta, we ngaigua Ũrahũta nĩndĩrahũta. nĩ ũndũ wa carbohydrates. When you do too much of carbohydrates, nĩ ũkũhũta. Nĩkĩ? But when you eat protein in the morning, ndũngĩhũta. Koguo ta rũcinĩ mũndũ agĩrĩire kũrĩa kĩ nĩgetha ndũgatinde ũkĩenda kũrĩa? Ta rĩu he meals ndĩramonagia thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, Dr Rose John. Ndĩramonagia ũrĩa ndĩrarĩa breakfast protein. Ngarĩa matumbĩ mana, ngarĩa matumbĩ mana rũcinĩ. Ma ma gũtherũkio kana? kienyeji, ma gũtherũkio kana ma gũkaranga, no problem. Kana ma kũkoroga na gĩtũngũrũ na nyanya na hoho, ngakoroga nga pan fry kĩroko. Matumbĩ maigana? Mana. Mana. Na no ndĩe na piece ya irenge, na no ndĩe na piece ya ngwacĩ, na no ndĩe na piece ya ndũma, na ndĩe na tũboga. That is a complex meal and it has protein. Na rũcinĩ no njũkĩre ndĩe ngũkũ na mboga na ndĩe na avocado, na nĩ ngũrĩa kĩndũ gĩtagwo matumbĩ na ndĩe na butter. Butter ĩno yendagio supermarket. Na butter ndũkũgũra yothe ũrĩe, ũgũtinia gacunjĩ very, nĩ ndĩramonetie thĩinĩ wa YouTube, gacunjĩ kanini mũno ta tũcunjĩ twĩrĩ, ũkarĩa na matumbĩ haha, ũkarĩa na butter. Na akorwo ndũngĩona butter, avocado is healthy fats. So when warĩa na avocado nĩ gũgũteithia. So breakfast should contain protein. Na no ũrĩe nyama. Gĩthĩnji, hena issue ya andũ kũhũra nyama mũno. Na ũngĩrĩa nyama ũrĩa kwagĩrĩire, mathaa marĩa magĩrĩire na kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire na ĩrugwo ũrĩa yagĩrĩire, ndĩngĩgũthũkĩra. Ona ĩ nyingĩ? Ona ĩ nyingĩ. Nyama ya gũkaranga ũrĩe rũcinĩ, na ũrĩe na mboga na ũrĩe na nyeni, no ndũkarĩe nyama ũtukũ. Ndũkarĩe nyama ya gũcina. Na ndũkarĩe two meals cia nyama in a day. If you ũngĩkorwo kũrĩa breakfast, ũrĩe breakfast. Akorwo kũrĩa ranji, ũrĩe ranji. Ndũkarĩe nyama breakfast, ũrĩe ranji na ũrĩe hwainĩ. It will be too much for the body. Tugaga even if it is good, too much of something is poisonous, na prevention is better than to cure. So nigetha wambĩrĩrie kũrĩa irio ici rĩ, woka gwitũ tũgwa gũbangĩra ũrĩa ũkũrĩa irio ici rĩ, no mũhaka tũthambie podi. We have to go back to the pond. Thank you Twĩke mũno. kĩndũ gĩtagwo detoxification. Tũcoke tũkũrutie atĩrĩrĩ, no wagĩrĩirwo nĩ kũfast, ekũfast rĩ. Gĩthĩnji, no imagine mũndũ ena ndawa cia thibitarĩ arameria na nĩ aigua fasting nĩ njega, agathiĩ agafast, agathũkĩrwo, tondũ ndaramenya atĩrĩ, nĩ ndawa irĩkũ njagĩrĩirwo kũnyua ngĩfast, nĩ ndawa irĩkũ itagĩrĩirwo kũnyua ũgĩfast. Ta ndawa cia cukari, ũngĩfast thikũ 3 na no ũrenderea kũnyua ndawa cia cukari, cukari ũgũthiĩ 3 kana 2. Wathiĩ thibitarĩ ũkerwo cukari waku nĩ wagwa mũno, ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ fasting yathũkĩra. No ti fasting yagũthũkĩra, ũragũithia cukari ũtarĩ kuo, ũtarakĩrĩa irio. Koguo ũrameria ndawa cia cukari na ndũrĩ na cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo ndawa ici gwĩka atĩa? Cikũgũithia cukari makĩria, tondũ gũtirĩ cukari wagĩrĩirwo nĩ kũgũithio. Thank you, So ndagĩtarĩ. moka gwitũ, tũkamatarĩria ũrĩa mekũrĩa, ũrĩa mekũnyua, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũfast na ekũfast rĩ, nĩgetha tũkahota kũmatarĩria ũguo. Thank you, ndagĩtarĩ. Ndauhe namba yaku ya thimũ, tondũ mathaa ũngĩona ngĩgwĩtia namba yaku ya thimũ rĩ, tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno, tarĩu nderwo andũ aingĩ nĩ makena mũno nginya nĩ ũrĩa wagweta watarĩria ũhoro ũcio wa cukari. Andũ nĩ mamenya bata wa cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ, na nĩ mamenya bata wa rĩrĩ wa insulin, na nginya ona ũgĩthiĩ gũteng'era, ũgĩteng'era kĩharo rĩ, ũkaririkana ũrĩthi kũrĩa kĩ na ũrĩcoka environment ĩhana atĩa. Namba ya thimũ? 07 23 23 390. 411. 411. Cokera Yeah. namba ĩyo rĩngĩ, nĩ tondũ kwĩ rĩngĩ mũno maramĩũria. 0723 390 411 kana 0723 390 411. Na YouTube ĩtaga atĩa? Dr. Dr. Rose John YouTube, na Facebook page nĩ Adams Natural Health Center. Thank you muno. Tuma na mundu ugwitwo Dr. Rose John, tukirora maundu megie uhoro wa maundu megie uhoro wa mirire. Ndakwira tuguthii ihenya ihenya, kwiragwo yaciara mahatha yongithagia tweri kahinda gatari coho. Turaikara haha na mundu ugwitwo Archbishop Haron Ngaruiya, tukirora maundu megie uhoro wa muciĩ. Wiki igĩrĩ ndikoretwo ngĩaria uhoro wa muciĩ, na muciĩ nĩguo kĩhumo gitũ, na nĩngwĩraga muciĩ wagira ona maundu maya mangĩ mothe nĩ mangĩraga. Tũkũrora ũhoro wa kũramata mũciĩ thutha kahinda gatarĩ kũraya.